Hege ndaiguite arogi moka atarure no kuone arogi murogi etitio andu agumurime etitio kira nduko andu mathia kwa arogi nigetha ringi marimirwo kana mekirwo kaundu fulani magoka ma utarget we ni ukoyo na timwire spirit bikendika gicoka guthii gwikirwo aria magikuite kagikira gwariku acio riu nio mokira kuruta wira biu we ugikira rucino urokira onogete taki atiriri ukigwa ndurie nginya makanika umere magitiga ngari ratigirwo hau by the way remete ne karema the following day moka no kuhana tigere tu ngari karuruma nawe gwaku ugokira okira mutumia gwa atiriri mukondoro cio ni thiku ici ni uranogia injini okuayaga safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Man Simon ni na ningetwo Kata tukihomoka tumire neti wagi ndo wa mapenzi ndire ni ndakubatara ri we nawe ri ndureka atia ndroneka yes like this man who is don't know whether you also know him, but I think you do. And he used to beat us stories of Jamba. And these stories of, do you know the stories of Jamba? Yes. The stories of Mogoka? Yes. Yeah. Which man? This old man who told us once that there was a time he left all the way from Zimmerman to Kayore. And found the lady had left. Yes. Yeah. And we kwa Kayore na hidio kwa jali athiete na matatu ya mwisho. Gari cha Kayore thiaga cere 1960. Ni 1960. Imagine we girwa haria kire haria Soweto. Yes. Amenya ni urikuruka nginya na haria kire. Eta gwata na haria kire na haria ngwi na thigari. Nigetha uruge thie kuria mihango. Kwina hau au niho muhike ikara yathiururuka oguo yathiururuka ndu ciathiururuka oguo na athiete no ya muico na tuthimu ciakoretwo ciauma na athie ni aheo date ni muhiki ni no riu thina wokire atiriri arikia kwaga muhikiri tondu riu muhiki ni amwitite na akamwira athimeke atia monane ngwiciria nake mundu ungi wari more important gukira kanda eno ri nake akaingira muthako-ini nake agitonya game-ini iriku game-ini iyo riu ri no yo ni athii no menya athii na matatu no anyita kwa ni kindu ciari kindu ta thaa thita cio tuko na rwe Kayore ni kuwe but then utiga riu then Kayore we no kwa hanaga atia na ni athire na nginya murango-ini kwa muhiki na akihura thimu akigwa thimu ye muteja no anyita na akirora kana ti gwa kienge thitima na fortunate riri hakiuma one of the neighbors ikuringana na rugano ria heanaga ni haumire one of the neighbors akimwira uyu ri Neuma akoroima kindu ta na wango koguo ndeka atia ni athie uyu akimwira ni athie sawa getiguo uyu agigeciria riu ri ndwende kirara ki Kayore ngithi akiumire athie haria bara ahurirwo nake munyo igego ni mikora Kayore by then ere yo kaine pio ya ko kaine Kayore ndainya ciakinya ndungiranda ahurirwo nake munyo igego uri arogotire ola thigari ici cia rau cia patro amathia maguru acio nio mamukorire handu atari nguo riu ri mangimuteithia atia gutire kumutaithia ri mamutwarire cero kumunyita kumuteithia athia karare ku ndesema tondu riu ningi he mikore ngi kumukora atari nguo riu mihure ni undu wa gukorwo atari nguo etikiria kuyua aiyukira kindu niki agakumatigiria kindu no in your normal minds by then nigetha nguonia atiriri no utendeti wake uguo mucetho in your normal minds by then ona eno wagu okorora ona even today ona eno wagu okorora na nikaigua angira arume haha atiri ndungituika atwe mundu atwe wakumagaragia andu ati no wona muiretu mwega muno kwaja na no kwaja gwitu mundu toru muno kaire wi okaga kenda muiretu wa wira muiretu wa wira ucio araruta kou ucio kumuikarite kou ucio rendia kou ri ni warenda na nikagwetera tondu muiretu akamwira shift yangu inaisha saa 8 tunafugaga saa 8 ni shift irathira tondu aikirire gathaa cigana ogwo agukumira gathaa 8 kana thaa 7 cio tuku ni ciaraimira
mabici nake ri gaikara kuu agetagia aletio omwaka agacama gagũcama etereire gacoka kayuthi gakamwĩra unajua naishi wapi unaishi wapi kwa akaba gwĩtagwo atĩa Mebre aca ti Mebre gwĩtagwo kĩ wanubo Ngai wanu akĩrĩra kũ mũndũ aimagĩra Gĩthũrai ti Mebre watiganĩria kũumĩra Gĩthũrai Mebre nĩ kũĩkaine Mebre is known tiriri wanyita rĩu rĩ ta imagine akwĩra wega atiriri athikaraga nako kũrĩa K1 na nĩ wĩkuo nginya kwa akabange ona rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩenda gũthiĩ no nginya gũikĩrie pini tondũ harĩa mũgeraga mũkoraga nĩ harakirwo mũgacenjia njĩra mwana hake mũgacenjia njĩra no nginya gũikĩrie pini kana ku direct akwĩra wona wanginya wona handũ hena gĩtangi kĩnene rĩ ndũkagere hau gĩtangi ũrĩa nĩ rahingirwo ndũkagere hau gĩtangi ũrĩa twageraga aca ĩyo nĩ hinge rĩu coka mwena wa ũrĩo nĩgetha umĩre anga wone thukuru wanyita ta imagine rĩu na nĩ thaa 8 cia ũtukũ atĩ nĩ mũirĩtu mwega mũno wona nĩkuo nĩkuo gwĩtagwo gũte netiwaki atĩ nĩ wona mũirĩtu na ekwendagia ũmwetereire kũu na nyina njĩra nake agwetereire mũciĩ wanyita akwĩra mũkaingĩrĩra harĩa haingĩragĩrwo harĩa rĩ harĩa betũrũ-inĩ mũingĩrĩra rĩu hau betũrũ-inĩ mũgatonyera hau ũkona kũndũ kũrathiĩ thitima ikĩambagia gũtuĩka kamwe tondũ nĩ imba ciothe maciangĩtie thitima cia nja na tũcocoro tũkona tũrĩa ũrahũra tiga ũguo na nĩ ũkũmũtwara nĩ ũramũtwara kũ ndakwĩra ũngĩgera njĩra ĩyo umĩra Gĩthũrai wanyita 45 kũ nĩguo comokaga rĩu harĩa ikaraga rĩ we mũhaka-inĩ wa Gĩthũrai kĩa 44 na 45 no na githĩ ndũngĩmwetereire bypass no anga mũngĩgĩthira Gĩthũrai na githĩ ndakũingĩrĩria ĩyo gĩtiguo agũtonyerio na tondũ nĩ ũkũnyua ngĩte rĩ ũkamũdrop na agakwĩra nĩ thengio mũno agakũmumunya kana akamumunya go haha gaka haha emũkenu mũno we nawe ũkaigua ngoro ĩkĩenda kumĩra Gĩthũri ĩmwende atigwo nayo ũkĩmũragia athiaga obu rĩ ũramũria athiaga obu akoragwo obu rĩ ĩni ndwamũinũkia akena mũno wanyita tondũ wamũiga ngĩti wamũiga ngĩti-inĩ ĩndĩ ona amenya nĩ thaa cigana nĩ kenda rĩu ĩtigĩtie ndagĩka inyanya ciatigarĩte basi kwambĩrĩria thabarĩ ya gwĩka atĩa gũcoka wambagĩrĩria kũrĩra kũu thĩinĩ ũkonaga haha ndoka tũcokire light kana tũcokire ũkona umĩrĩra rũĩ kona atĩ handũ mũringire ndaraca ũkarigwo ũgũthiĩ nayo kumĩrĩria handũ mũringire ndaraca Ngai agagũteithia kũhonokia ũkaumĩra ũkaima ndaraca ĩyo thutha ukaumĩra Rwai Industrial Park wewe uko nĩ kũraihu no nĩ wega nĩ ndona rami rĩu rwahutia rami nĩ iko amenya wĩkũ nĩ wamenya kuoya bearing ũkarigwo atĩrĩrĩ na Thika Road ndĩmĩhĩtũkĩire ha ũrainũka thĩ ndĩgua wanyita nĩguo ũrainũka ndĩgua wanyita ũrona Rwai Industrial Park kuo rĩ warora ũkona Afro Sayari mwena waku wa right ũkona nĩ gũkũ ndĩramenya nĩkũ ũkambia gwĩka mathabu ma naihenya nĩ njoke ya Kamakisi kana nĩ nyumĩre ngĩ super highway kana nĩ nyumĩre kĩrĩa Mombasa Road macio nĩmo mathabu marĩa ũreka ũkona gũcoka ya ngĩ ya Kamakisi nĩwe ũcio wacoka ya Kamakisi kenda na nuthu na ikũmi rĩu ĩtigĩtie ndagĩka 3 ikũmi ĩtigĩtie ndagĩka 3 nĩwe ũcio ũkahĩtũka 1.7 ũkamenya nĩ nginyire ũkahutia harĩa hetagwo kĩhunguro gĩkĩ haha kĩa super highway wanyita ũkahutia hau wahutia hau rĩ ũkambĩrĩria kũigua matatũ andũ magĩtwo watao haraka
Yes. Haya. Wakiwa haidhuru. Ni sawa. Tirio ndo kangangana. Ni Saturday. Rosine no gukira tondu maundu ma orambĩtie Friday. Ni Saturday no gukire. Yes. Ukiriga thende guo ri. Thende guo. Uracemania na andu magithie wira. Kwanja airetu matherete ukariga gukama koragwo broti yo yanyu. Kakuria uma we. Kwena airetu atheru gukira ucio. Broti yanyu na airetu atheru gukira ucio kuinukitie. Okarigo ni wira uriko ukurutira. Karigo mundu wira uriko ucio ukurutaga. Ngai agakuhonokia. Ngai no agakuhonokia. Tondu aingi mathire mahonoka. Ni tuigua angi manaringerwo guku githura-ina kuria kungi. Yes. Ukaigua mundu ucio na ndanacoka muoyo. Ngitiguo. Angi ni kuringaringwo wega. Uria mundu aringaringagwo ni mikora. Ngitiguo. Yes. Ukaigua mundu ucio atunywo nginya kindu. Angi ni gutunywo nginya mitoka ya na guikio buti. Yes. Withe inyanya cio tuko mundu uyu one ndwaguo gukorwo wi bara. We wiki. We wika. Njoreka. Ukiingiririo ni ngari ingi ya mikora ri. Tawe muriu. Uingiririo ri. Uikio buti ukimenya watwarwo ku. Inyanya cio tuko. Yes. Ndio ng'ang'anite. We wika ng'ang'a bara. Ucamokete kuria ati mukunywana kawa yako kana ukuinukitie mundu rwai. Imagine arume matire mitwa miaga. Umethete guthie ukainukia mundu rwai. Na wamuoya ruiru. Te mutukanite ruiru. Yes. Ona tigo tongana ni kumwana wa muona ku. Wamwenda. Na ni umwonete ne kwenda ngiria thiku igiria ka thiku ithatu. Macenjania namba hau mukambagiria kwarangi oguo. Nigo muthe niguo kumweteria tondu ni kumiraga mugwanja. Wamwetera na. Ogwiciragia ni mukuhonokera haria 1.7 ndwi na mahaida uti na mahaida we akwira ni mwe kwa mwe baga mahome niguo akwira ndo wa preparation ya mwana rosile guthie ma school agao wajuga ndiriri hau ni tiki ni yes ndi mundu methia akoragwo na nyamu itagwo kiria getagwo thakaja mukara mundu akoragwo na nyamu gwikirite kaundu kahituka agekira tiki akaira riu hau ndigacoka mundu ni twiguithania riu yes koguo ri ndikainukia ringi na nigumenya gwake iyo ni tiki bas tucoke the next stage mwaje mali the next stage yes akwira atikire bara tukasema day off mwathie kahida mai akwene ri akwira muinuke muthie gwake awe na kona toni tha thitari cio tuko ri ungithie gua menyanya ri beza itani no akurorete ungithie ku menyanya ri ukoro wi sawa wathie nyanya wega kinya arukia guo ume akora karire maguru meri na wirwai yes tego rwai niguo ri okarora andu acio wonaga ega acio wonaga ega yes ega maikara kundu tari githaka acio wona marega wi muriu paraka kichakani Nogikora mundu ate arendia guku igura itikara brought your legs otire kendo takeu magutwara na ku githura ina ku thiini progressive ukona gwate hathi ara ndone tware hetwo ni mwei wa njoroge handu akaga brought ino tire mutonyete mukaruga reri igo uricoka uthie gatuanya urithie urithie kundu kuraihu muno uriinuka kundu gugwita gute network na acoke by the way after 2 or 3 times yes mundu ucio kuma hau arikuonaga riria wenda ni aka kinya kigia ngeina akiuga we wanduire ta ngari nyuagire haria mita-ini yes bau mothe kigia aranyua 20 okothi mwoguo tu ona gute network by the way no coke ringaringirwo na ku mahenagiriria andu muno mundu ni amenyere mundu ajichunge sana na umenye airito cio nao makorogo makiendia especially guku irabu-ini na mikawa-ini iyo ri umenye nao mangiaga gwika uguo ri ni arenda kuinuka sawa na ari save na ni amenya wa muinukie save
na wakinya gate ni aramenya ndaretikira guti kundu ringira we no kumudrop tiriri kwina nyamu ikwe arume mathiaga utuku magona tukari twiho ndathi na arume acio wewe urenda kumutwara utuite mundu mwega muge muno urenda mundu mwega ukiga muturire waku hatikaini urenda gutua mundu mwega ati tondu ati we ni agwitikira tondu ni etikira muinukie acoke kwaja mwatonyera lazima mani ati na mwatonyera lazima mani ukona ninge mwaru lazima mani mwahituka kuria wa mare ikaraga ni inyuo cio ni mwaringirira ndomaine ndomaine mwaringirira ndomaine yakukumira potebai no agora ikara lazima mani how base ikara agora ati na ingilianga hapo base au no watonyagira na ingilianga hapo base na ukakimanya we base ni umioi no wathite kwa hamari rimwe exactly yes karingirira aitoka kwa hamari kali iko tukura kwa mare ikaraga by the way gayatana muhuruki ohoro kathio kirambwathani ugu karingirira no urathie ukona riu nige ona gicuthagia ukonera nikiria ni service reni ya highway yes ukamuri aguti handu undu mundu angituika ni umire haga kurati hakuna hapo kuna mto tunaingilianga nini tunaingilianga na nduthi lakini na gari huwezi lakini sasa si ungeona kama lazima tungeingilia pande ile lazima tena tungeenda mpaka Roysambu ndio arakoragwo ni thakenda na nduthi cio alvalia gai Orimo. Edio ni muthuri na ciana gwaka muci. Urorora tha icio. Anake metoro. Anake ndio metoro, anake. Metoro. Yes. Na mwini no guthakia akwenda irie njohi igire wa muthakia guthakia. Ona mukikona ni akwenda ngeirie. Hatire bata onako akwenda irie miaka iri. Ti bata akuiga muturire waku ati. Imagine taru jigwa giate katarari ngeirwo kure progressive. Agika ati ndu andu matiaragia muno. Ukaigua atiriri. Atiriri ugua atiriri. Ukaigua mainamirira. Muikionete haria kiria by the end no arainukagia. Endagia haria ati. Amuiga oro uguo by the way. Auri thati nyanya cia mutu. Kana hii ni mwiritu muikisho na mfangire kana uramufangire ni uramwendirie acha na muiki ni ararathirwo nda Ndramenya kama muiki ni uriku no thibitari kundu ni ahithagwo muno ndarume ketha mutumia ndakamenya no cio urarathirwo nake atigatoro thibitari imwe atwarirwo agakani muhiki aratwarwo guru na anaki kumagaritie mundu athi mumenyarite nake muno ni muthenyo mukoraga wira-ini no even the question is yes mundu tari ona kundu takayore ri ona kawe na ngari yaku ri kana kuria mwikire yes no anyita kuria mwikire no menya mwikiriganitie na ruiru mundu no ngore ikara ruiru akwira ikaraga mwiki ucoke wone rainbow na mwigirire mwiki wara maire gorone no le coke katarani na kweririe kuria ikaraga no ya ndu ekaga atia ni wageraga tondu igagwo ni mugithi nako na mundu wa mugithi akiuma town ero areka gero mugithi agatonya na kuga gwita gwaka matopeni yes agatonya na ne gutwara ku tondu no angana ni bebe njaga ni bebe njaga no ikaraga musituni ko ni kwa ikaraga tonyia ko uthire wone yahingura gate ingire igutigia we ukigarura makari macio maku nako au na ni agarurire ngari na ne ingirire tondu ni oi uthire kwani na thiku ithatu gutaririte rirathi area yo ni oi mundu mwega muno ramumagaria uyo ramumagaria kindu kina wina kyo kinene muno ni rungu ya mathai ngari ndangirega keja umumagarie kana muinukie mukinyie na githe ndwa mukinyia no ritajira ona eno wagu ukurora muta ona tariu let me tell you one thing ona tariu atugitwika ati wina ngaro kundu gwitagwo Gikuyu kuo kwenye Gikuyu kuo kwenyewe icoke twike nduri ngari wanyita
kana atuikete ona kawe na ngari kana nduri kana noya kindu gitagwo matatu aicitagwo Uber icio ciagwo tegithi kana noya tegithi wathi cia kinya thaa thita cio tukutiga guthie muthuri yes tiga tu nucemanagia na marauding yes marauding thieves yes maraura raudi ku magire mucoro ukahurithia nginya mundu wa Uber mundu oretha na ciana ciake ugeinogirie mundu guthia aruiru we wa kanini we wa mutwara riu ri uiguaga ubunduki mwonererio riu thimu ya mundu wa Uber igathie aici mathia makionaga andu angi magitia Uber agana kamuro gaikoke busy utuko mathia makionaga request igiuka yes mathiete na thimu na ni mathie na thimu mathie na mbia mathie kana ki manyita na hindi o ni thathita ukure uma ku muthenya yes mathaa matha igiri ri andu makoragwo makiumagara ri kabe uma ku ati ugi ati woha thabarĩ thaa ici ati wathie ri muru thaa mũgwanja cia ũtukũ aido nyo nyuite ithatu enda kuhiuka harĩ muru egwa ati no nginya harĩ muru muru saiza le muru sile muru sini hapa unajua hata saizi hakuna magari lakini unajua sasa mimi hata kama nimechapa moja ni saa tutaenda hamna wasi vile kitu tutafanya hata si bali ni hapo karibu tu kwa barabara ni hapo tu kwa barabara haya ni saa twende tunarudi kaingira wakari-inĩ kau wathie kuithia mundu ucio ukahurwo na ando gukorwo wariha mukaio nginya thimu ciaku na ciake akinya muiki uria guthiaga kuria ndukumuona riu ri ukimuonera ku ukimwonera ni blokirwo ni meici tiko blokwo ni meici we muiye tiari na blok yao ndikiri soja ni uria andu moka mehingurira mundu akahingurira gate riu ni ukiambia kwa kanwa witana wanja gawe aguita wanja na iko ni mihuriire wa mira ni wae tukarwaka ndangiuma na ndungitana ere mtu au barako resa ini maneno gani ni naona gani wewe ilikuwa mkosi tu na hiki kuna kitu uko ndani ilikuwa inaniambia nisikuje nari rirau nari amugicoka ngai amuteithia ni mwatigirwo ngari mukambia none muri ahura kidogo na murori atiriri murenda ku report muragie kiria Limuru police station yiko niguo mureyuria yes sasa mukora sasa hata tukireport sasa tutasaidika aje wathie ku report mwathie ku report nigetha uke na report njega kuri mama aria haijakirwo atorogia Limuru haijakirwo kehunguro watorogia Limuru ogera garogaro gaseo na nduri thimu na wina nginya obi ana kwa kugia mutumia akohorire thimu uyu mutenja ni gatigana nawe tiganire nawe nginya ko mundu akuba amwira athiage amwira ni kumusotire unajua sasa sisi wote unaona vile kumeenda wewe tupatane pale Thursday unaona hapo ujai tupatane hapo tu wewe ukuje unajua kama saa 4 hiyo ni mkozi tu imetokea ni mkozi tu imetokea by the way hata mimi kwa roho yangu sikuwa nataka kwenda ni venye tu mwenye alikuwa ananiita alikuwa amenihimiza sana ati niende okamera lakini kesho asubuhi nitarudisha nitaenda safari kumrudisha line nitaenda ninunue line nirudishe replace hiyo line na ninunue kasimu kadogo takupigia nipatie namba yako niandikie namba yako mahali uko uria kana munyo magego ta imagine umete na kugozima mani ugathie kumunyirwa magego kayore na umenya mundu ucio ete ngari cia zima mani umenye uguo akoya ngari ya zima akaigwa tauni akoya 1960 yes ndio mundu ni akwirire oka wacoka karogotwo ni thigari winjaga nduri na igego ri hurito wathi kurara cero tondu ku ni sifa yari akwira urare ku nigetha kwa kiari uthi ukionaga iyo ari na kanamba kamwe mutwe ka mutumia tu
kagwa muri Terangana ba kagwa muri yale akanopi akaorera kwa hoy eka yo police station ni na hoy ukari ti odo direkire asa ni kohoro ne meisi yona mara munyire igako kugatiriri oni sote uyo kari okatui ukahogire na uyo kari ukena sati na mufuto ndire ona hetoke muringitia andi borithi ndigeretio thiini ya maigaga iratu oya tegithia hau ni tukuriha mundu ngina ngoimbite guku agathie kiria ena onete ngaro njega muno ici ciandikagwo guku mawira mamici athie na guku ni kereni kereni athie na ku hindio mwiritu cia mwirita kamwira ena kuona ni mathiite Mombasa ndu ni ritu ria gicagi na matimenya estate ria operator kamwira oka wameenda Mombasa kwa December wameenda Mombasa we kam ara ugeti-ini mena kiria mena masoja hau wakiria kira ngari cia gucoka agita kwerwo thimu thiagite kwerwo thimu acoja cimathaikire gotonye tondu we wakiuga wiu na wathie kuona u ni no menya hindi waigua hau ni matatu na matatu cia thira ndu andu cio no me mutino muno wa gugwitaria matatu cia kuo gucira meke undu kiu ete twagathie na kou akinya kou haria nginyire ri haria kareni uguka gutonya kereni ri soja iria korire hau ni ikimwira guku tutikona uhoro ucio wa kiria no akui utonya tonya iroria wi kuria hure thimu atu ahurire aria nigetha na waria matuire nigetha wiki atia uingire ucio mwiritu okire kigeria guthaithana ngirwo madam burudi ndani hatu sisi tunatufuata sheria tuko kazi yetu usiingirie kazi yetu by the way mwiki na giti ndagithie gukoma ucio araira kanyumba-ini ga soja makeragia hau kimbaruia vani ayatira akiuma hau ni amenyete kimbaruia kidogo oh yes arekia no rwimbo rwega rwana abura riraregera iguru tomothe ri omothe no tukungirori ungiumire njorore iguru ri matu mau makuo nginya utuko akwara andu othe makauma ri tondu ri oro ni arigithia ni rikara muthenya uria ndarithia cietagwo cia mbura cia muthenya ikoneka igacoka na urugari ni ukosete maundu maingi by the way urugari taru ndonete mundu ngendikite guku guo mitandao-ini akaiga we ni ati gukoma ni akoma na ni mutumia akagani ndati gukoma ni ndikomagira ku na akagani acokete kirugari kiria gikuo ri kiratuma geka atia agakoma biu akaga toro akaga ni akaga no riu acoka kaiga ati hindi no kwambia kugia matu riu ni gitoro no wambitie gwika atia gucoka na riu nake murume ri kirugari oro kiu nakio ki maundu akakiramwikira tondu wari ndikanya musitagwa nyamu ici mundu okiraga ni weti dreams kitagwa nyamu ici mundu okiraga agathie ageka kiundu na ndanamenya sitagwa atia ikadaiga uri Doria dreams Neither kwenda mtoto ma it was sleepwalking ni here itodo magatwe thukuru it was sleepwalking neo sleepwalking bas naiga yale yake ndele kwewa asa ege aba ko ma adolescent ya ugoli ni ile biology biology akirikana ndio okay regorire Yekoria body. Gwicire geneo. Yes, the sleepwalking. Akaiga atiriri. Yes. We ni acokerirwo ni toro wake wa kawaida. Nake muthuri wake riu ni tagurukite. Ni areka sleepwalking. Yes. Ndonete andikite guku ati ni ara sleepwalk. Na riu unfortunately muthuri ucio wake ri areka ati maundu maria atekaga. Arokiria na thambia indo. Ukarigwa ati ndanaherwo moko ukaigwa na arokiria ati na arathambia indo. By the way ndanaigua mundu agokira agathi akarima na agacoka mutoro ni ona ndana igwa riu macio no ngeuria atiriri ha mai ndungiukirio ni makana arathambia yuitie mai aguthambia mario mahehu no hakiri ciake gutuika ikoragwo ithiete kundu kungi andu a sleepwalking akoragwo ari unconscious andu a basi sleepwalking kavewe ngikukugite
Kawake wendi. Ate muthuri wake arokiria thambe. Na maiga mareri. Na acoka toro. Riu hari aramenyeire ni weri. Ni aramenya ni weri. Kana hari aranoteire what was happening atiriri. Arokira aramunyita na moko mahehu. Mwana ndungerigo. Amunyita na moko mahehu arigwo kamuthuri wake auma gutono ni kumukiria gatia. Amukiria. No ageria riu gukiria murumeri. Da etoro piu. Murume etoro. Yes. Etoro. No nani araigo moko mena mai. No mundu etoro. Na ni igoigira oriri. Na hindi atonya oriri. Areciragia atiriri hi akiuma ndui kwa andu magiukira kahinda. Kwa andu mathia kahinda utukui. Oke kamala muruto ci ndukira maita maingi. Na kairi tu ndenda kuhingia ndie gatani. Gotira yo kuma. Na mai ni ndirariha. Na oithie ire kahinda le bua. Bua. Ukira kahinda kahinda bua. Na ne gara ni thatu. Na ukoe mutongi wa rita 20. O thutha. Ni ukomutea. Ya gothenia. Warumathia otuko. Biu by the way otuko. Na ni kuri andu aingi nao mundu akoragwo ati ona komete korwo conscious ati angigwo mundu uri ungi ni gukira rokira ri o rimwe nayo kahinduka. Ni uhindukaga. Na ni gukwere makomaga ku. Mutumia ora iga akomaga ku. Yes. Akomaga ku. No ngakira ngeuria ati ata ko si saitani ri nikenge ona kono guciripu okori. Nikenge tuma wewe muthuri ugathambia indo. Ni ore kwa ndage argument ya scientist arone basiripo wakaga no siripo kigidane ngano twana sigwa nyinge muno twana igwa kinya mundu ati arokirite na arathie na aracimba kwina mweri na gacoka nyumba arekira mai atikirai aretha baruku kwa aracoka oriri acio angi marigagwo eko no akaingira oriri ate kumenya ni ingira oriri na agakoma rucini mugakoraga mugunda ni murime ni munecimbite bete mbele ngima. Exactly. What is that? Yes. But gucimba ni okay. Gucimba ni okay. No that utoke gwa ati we ndo siri brokire ati oya nguo cia nyina ngari kinya iria cia kuria thiini. Ndahura. Ati wahura na ndanika. Ina wanika. Na pegi. Aire tu wira makora nguo. Aire tu wira kana maigo ga komozo ni macio thireria handu mona ni ndahura ku. Magona wina vest. Tondu rangigwa nginya yo. Ndino uri guikomete. Na guciripura iguoko kari kigiki. Ni tio hi. Gutaranagirio na iroto uria kiroto gitamenyekanaga kiumaga nako na kirehagwo niki na kiminaga atia. Kiroto gutire mundu to kiroto kuria kiumaga. We muharu urotagwo horo wa bia. Okuhara. Ni mathuka ma mwiri. Akwira ni kuriagira. Ndogukira iroto rotago kona wina mundu tari wona mutare mocemania ona ndumoi by the way na ndumoi na mwinake hau na mwaterete na mwaguthaka ndiru ona heka mundu kanjira atiriri ni ndotaga na thamaki ya bururi uyu kamuria atiriri ariko akija atiriri ni ndotete na kinyata uria meini tigari uyu meini yes ndotete nake ndauma ngacoka ngarota na moi ona kwanja kiroto kia moi ati it was very vivid ati moi na murengerire thibu iyo yake ati na iria ataneanaga iria ataneanaga ati ni akiri atia ni amunyitithirie ngimuria mwaragia atia akija ona mundu manetora gitora uhoro wa uria ni gwita president wa kiria gwita president wa America hindu ati ari George W Bush ati ni ko mo invite yes tie moya mo invite oyo murataguo muroti amo introduce ko mo Gumau ni arotire arotete na Kibaki riu akihoro cio ri Uhuru nwe wekaga atia wathanaga na tondu ari ho ni njui no ndiri mwe ndikimuria atiriri o wikwe murera na te iroto-ini yes ni rotete nake karibu kije amundu arothana kamuno ni rigathi horo wa muceri uria tondu niturageria kurora uria ukuma nduri wauma uria twari turira kuria gwake takwigua kwira arothana kamuno ni ucio yes ure dreams by the way no etagwo ya guciripu okori na ndikire kana no manaitirana makihuthagira ri na itirana ni makoragwo moi na itirana makoragwo conscious tigukira acio tigukira acio ikoragwo hana tari sport na ti njohi acio ndega ino agere asiripu walking ti njohi iwe hana ndakure ikoragwo classify to hamwe na kiroto ndo njohi nuka ukerwo ni mutumia waku akwira ati
ati uraire hau giti-ini ukamwira ni maheni ati ona ndirakunyitira ndirakuingiria uriri ngwira ati ndirakurutire nguo kamwe wakaruta u ayo ndirokire ndoka ndiraruta nguo na ndirakoma ti iyo riu turaria uhoro wa mundu ati riu ati nie Saimo ndi toro ndokira na ngukomete na thuti ya Jehova yo yenyewe nditiguo nathie haria njigaga nguo na ndiramenya ndekira nguo na tondu nyina mburu nake ni mwikomerire ndarakoigua na ndakia nginya thitima nditiguo ndakia thitima gitindi ucio ndahingura murango wa kiria wa bedroom ni ni ucio ndauma gitiguo da siria wega riu ati ni thambia indo wathie riko yukikora ni thambie ugicokera night walking wa withaki sleep walking ri no tare uigua sleep talking ni njaga sleep talking itogo sleep talking ri ni urithagathi ni akiri ciaku ciambagia pang'ang'a yo ni akiri kwambia pang'ang'a no agukira ri ndanaigua ati mundu anauma nja ri tari mundu ati ni arathambitie indo ri ukingiuga na ni rugari uria wikuo kana maundu maria mekuo kana heka undu arenda no ikoragwo ri no ukire by the way wambie kuruta guthambia indo tondu wina muhiki ungi ukiruta uria urikaga mutumia akunamenyeka muhiki waku nake akaigaga ati ni sleep walking no ndwi nakuo ri ti ati ni undu ukagirira wi mugima ni kaundu gakorwo kambiriirie tene koguo ona hari ga sleep walking ti kwiruta mundu ambagiriria munini wambagia wi munini ti undu wa kwirutira ati wina guku iguru koguo riu tugeta riu wina miaka ta igana ni tuge riu miaka 12 hau uguo ni andu aria ndanaigua ni njiguaga agima andu agima no riu tondu tunini ndwire ona ndanaigua mundu athiete akarugama stage ekirite nginya nguo cia wira nako hatai tagukoma ari stage azokokeire stage na gutire mutino semanagia naguo gutire gwati ni ura imagine mundu athiete akoya theci akaingira mugunda na akambiriria kurima akarima kwena micege akiumiragia mbere na ndararima kwene na ni gwake ararima gwake agacoka toro agakoma na ndanamenya ati ni arima na ndangiuria kai gutari na andu angi mangiaria nao kana ekwaragia na andu imaginary akona ni maundu mangi ni bari muthuri tau ati ni ukirire ati wathambia indo taru nyina ngari ajitite the wamburu uri oho ndiho ndi na kauru kaundu kwendaga twarie kamurata ucio waku niki ngieka kataraigua wega tutingiariria thimu-ini ngwendaga handu tungionanira ndukireke ngigwethe ngamwira tucemanie Ndigithu tucemanie haria Ndigithu watungana hau o riu kaigua njira atiriri niĩ maica maria tuikarite na ithe Ngarĩ ndie ndona akinyua bangi ona kana akihuthira ndawa hihi tokorwo wi kaundu urona bani na fiche kamwegie kuria murutaga wira wira-ini gutiri undu ona ni ndire ndaigua ngucitie bangi ona no hiyo ro kunda na kundire kamwe twiri no ndire ndaigua horo wa kugucia bangi kare kieka ne ukirite maita mana gukira atia agokira geka iundu bani niki bara kana ki ti bara ona ti bara taru ni arokirite okirire muthenya ungi akihura thogithi kora thogithi ciothe ahurire na anika ahurite nginya cia ciana niki ka gukorwo gutire cia gwikira rucio nigetha akiumia githie wira kana atia ahurire na agicoka toro ayo thio ngoro ni mathina ma mundu kagamba uko kuingiria mbere kwa karibu sasa ndio ndio lako ya kirete na indi ngiri ningi rugoro ria urarehe thina tondu no kwangirite ona gatagati ga kuhura thogithi hena tondu tungi tuingie kite kuni hara itangihota gutinda gikwira tuothe nerokirite hindi ingi by the way na ngimwariria ningiona ni tataranjigwo titanjiguire by the way na ngiona niu magikai undu kuu nyumba ngiona ni ekira nguo ni aharukia nguo ngimwita
na ndajitikire ni titanjiguaga by the way ni ndona tari mundu obsessed no hara ndiracokire kumenya ati obsession ri no ngondogia naguo ile ni Manchester kana kindu ta kiu ri arokirire aroya nyundo arathi kwa muiritu wa wira hau no ndironire ni obsession ya Manchester ndaguthi guthondeka kanyamu ni tonde gaguko athia guthondeka mucurio wa kiria atwikite kuu na ni arathondekire athondekire muiritu eto na arauma muiritu atigire ya ici muiritu tari arari kama niko mona tondu muiritu ko magata na sidiria muiritu na arari kama amona tare okete kuhurira tari kuo okete kuhurira mutumia wake tari ito arauria micumari ena nginya okite nginya na sturu ya gukinya yes na mundu ndareigua etoro ni ahinguritie maitho no etoro no ndarona kindu niki kihingagwo niki mwiri ukoragwo riu hingite ni conscious kani riu kiundu kiu kena consciousness yaku ikehera ikakorwo na matu ni mahinganu nduraigua kindu consciousness mauigui maku wewe mundu riu ri ungia kuigua ati na nokira wokira wathikia hutia nyina wa bruda ngigarura ni no kaigua ni ati egarura angiguragia ritho ukamona akigarura angiukira ndigarura akona kiruru giake ndwe kwena nduma ona kiruru giake kana akaigua ria rathia ahuritie ruhuho ndwe ni ukuigua joke ndwe giathe ati mundu ati ni ndokira ati ni sleep walking taka ni dauma kwena naigua nginya mana rurumia mitokaya yes ukoragwo ati gutiri ndu ona umoreka ungihitia athi supermarket akora ni hinge by the way na naigua mundu akinya ati riu akinya hau niho okirira akora supermarket ni hinge hau niho riu agutukira ugikona murimu to cene gitoko murimu mwega muno kwanja wina ngaro handu ugathie kwayo tumia akagora ziripokire ndunamenyaga kuria uragiire magwethaga rocine agacoka ugoka kamera ahindukira kinungi uraira next door neighbor Ero ukiririo siriti waingiria ngari handu kana waingira gachuma handu wage chumu ai mutumia raiga wewe raku no guziripo ni mukwebata muthimo ne ndagitari riu nigetha ndagitari wa meciria nigetha thia hurwo mbica ya mutwe oneke kana thina wake wi mutwe ni tondu iyo ni problem nene muno tondu riu ni ura imagine magogoti maria gicamania namo ona no acine nyumba ringi utuku mwitoro ona indo ni ndagitari uramwira ni ndagitari rakimwira riu ni rangiro kamenya nyuere sina nyumba yo wala yo ro agucina nyumba na nyumba tu yere jo ndasilipoku nikisilipoku je akiemwaki Lejo kulia ndasilipoku one thing people who sleepwalk hawakutanagi na danger na mundu wandika ugu mathisemanagia na mitino asa rugirona hego ndathoma no gwiko rutange sleepwalk ara ujuja ri ithi ngitambura kana ni guslipwalk na sleepwalk mazamania na sleepwalk ithi ngitambura asa no tari guslipwalk ati jugete ati guthambagia indo ri rosino gwakorwo indo iratigitwo hau uguo mugithie toro indo iratigitwo cina giko kuu kurarigwo ukora muiretu akoria mutumia kana hihi kai uracokire gucoka riko twathie toro tondu tukukagira tuthambie indo na twatigire mwathie toro twakora ni theru twakora indo ni theru kai uracokire riko akauga ithe ndiramutigire riko ugukambireria riu kiria kwambiria kurio kai kurathire atia riu mukambia mutumia na ihenya kambia gwicia no nginya ori ona tondu ni onete huhu nyumba iyo akamenya yokite in form of the demons kwena ghost iroka nyumba iyo nake mutumia nake ihuria kigane waka ghost iria njaga tondu ni rathambia indo okay athambia indo ni ghost iria njaga ukambiria gwitirio mahoya kambia gwicia ni cucu uria wanyu twitwo
ndizo ranyu twetu wagukore turaga mahoya mande kinya mande oyo hoerwo ghost iyo na ndo agoge siripo kaga every day nasa ndi kihinda gikinyagirira by the way gwaga ni hinda ria heho ria heho nyingi kana hinga kuri andu makinyagirwo hinda ria rugari rwi muingi ugasiripo walk yes ithambia indo tu no menya atiriri ndaga gucoka kwa nyurore ne mburi iri kwita arutitwo ugasiripo coka kwanyu na muci uthiuria ni kwathire atia uria kana mburi atigiri korti uguo ri uritwikanagia nginya haku wira-ini ugakora wira ni muhinge ugakora uthiete wina nginya rukungu maguru wina rukungu maguru uthiete kilomita 3 ugakiwa unduka Ondo mangä nä maritå ondo mangä nä maritå tondå he sleep walking na hengä ndaiguä te ngai itagwa ngate hengä ndaiguä te arogi moka atarä we no kuo nä arogi må rogi etä tio andå agå må rä me etä tio kä re ndå andå mathiaga kwa rogi nä getha rä ngä marä mä rwo kana mekä rwo kaå ndå fulani magoka ma gå tangeti we nä å koywo na ti mwä rä gä gä coka gå thiä gwä kä rwo arä a magä kuä te kagä kä ragwo arä kå acio rä u nä o mokeraga kå ruta wä ra biå we ugikira rucini urokira onogete taki atiriri ukigua ndurie nginya makanika umere magitigaga ngari ratigirwo hau by the way remete na karema the following day moka yes no kuhana tigiri tu ngari karuruma nawe gwaku ugokira okira mutumia aku atiriri mukondoro ucio ni thiku ici ni uranogia injini okuoyaga Oiwa no wachawi. Muraira muke injini. Mwaire muke wa injini. Na ora mutumia ati nuga mukondoro ciwe gukinogia. Ni ucokete ni handika ndu tugarure tondu nguce hagite na kalima riu. Kwenda kugaruru. Wagarura mukondoro wake. Na ora ira wira.